Weka chini kama wale. Kũringana na bodi ya rũhonge rwa kũheana mĩeke yunivasĩtĩ-inĩ na makoleji bũrũri-inĩ, arutwo othe arĩa makinyĩtie gĩkĩro gĩa C+ nĩ mekũheo mĩeke mayunivasĩtĩ-inĩ. 46 points gũthiĩ na igũrũ, arutwo acio othe nĩ makuoywo university mathiĩ magathome degree marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ wa arĩa mangĩenda gũkorwo magĩcenjia kothi iria macagũrĩte na arĩa matorĩtie mĩeke, rũhonge rũrũ nĩ rugĩte ica ikuhĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩhingũra mĩtambo yao nĩguo mahote gwĩka guo. Mĩtambo ĩyo ĩkahingũrwo mũthenya wa Jumatano mweri 24 wa Januari kuma thaa 6 gũgĩkĩa rũcinĩ. Nĩ ĩgakorwo ho ciumia 3 na ĩkahingwo February 14. Arutwo a kuma C- ona gũtuĩka matigũthiĩ gũthomera degree nĩ maraheo mĩeke gũthomera diploma college-inĩ itiganĩte. A D makerwo no morie gũthomera certificate, nao arĩa magĩire kuma D- nginyagia E makerwo no mathiĩ gũthomera kothi itiganĩte thĩinĩ wa polytechnics. Kũngĩ nakuo arutwo 1205 kuma macukuru 12 arĩa makanjĩirwo maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku nĩ mahetwo mweke wa kwĩyandĩkithia rĩngĩ gũcokera kĩgerio gĩkĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2018. And we have already sent information that we are closing registration for this year's exam on the 28th of February 2018. Makĩria ma ũũ nĩ kũhithũrĩtie atĩ cukuru ici ciakuruhanirio na ũici wa kĩgerio itigokorwo igĩkanjĩrwo marũa ta ũrĩa gwatuĩkĩte na hau kabere. The reason for this is that even though we have capacity to say we should bar the school from taking the exam, our aim here is not to punish any child. No na arutwo makĩheagwo mweke wa kerĩ, arutani arĩa manyitĩkanire magĩteithĩrĩria ũici wa kĩgerio gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũici wa igerio nĩ wahuka kaimana. Tũrĩ o ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ namba ya arutwo arĩa marathiĩ form 1 mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ yongerereka. Going to have an operation tupeleke watoto shule in Coast, which starts today. And following the directive by the president that the national government administration be involved from the regional commissioner to the assistant chief, working with local county leadership to move around villages, starting with going to the primary schools where these children did their KCPE. Ũkĩringithania na icigo iria ingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo ũkoretwo na namba ĩrĩa nini mũno makĩria ya arutwo arĩa marathiĩ form 1 thutha wa kũrĩkia mathomo mao macukuru-inĩ ma mũthingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.